Next ni kigomano gya kiwonjoria gya TICAD kiria gikuruhanagia bururi wa Japan na mabururi ma gitaro kia Africa riu gikiambiriria muciini munene wa Tokyo bururi-ini wa Japan. President William RUTO uria uma muhari-ini wa mbere kwaria na gukinyia mendekithia ma mabururi ma Africa aitika gutamburukia wendi wa gitaro giki. Haha gitaro giki gicakaya kwaga gukuruhanio kanjo-ini nene ya ugitiri ngwataniro-ini ya UN iria wikaine ta UN Security Council Africa ikiuga ni ihinde kuruhanio kanjo-ini no. We welcome Japan's pledge and commitment to support UN reforms, including expanding the Security Council to grant Africa permanent representation as an act of natural justice. The quest for peace in Africa is inseparable from the demand for equity in global finance. Ogikaru-ini giki President RUTO no atongoretie miario ya kuha bururi wa Japan guthii na mbere kunyitirira mabururi ma Africa hari gukuria ruhonge rwa IGANDA ruria rungiteithiriria hanene hari uthii wa na mbere wa gitaru giki. Africa has abundant resources, land, minerals, renewable energy, and a young tech-savvy workforce. By adding value to what we produce, whether it is coffee, tea, minerals, textiles, or services, we build industries, create local wealth, and therefore empower our citizens. Africa iria hau kabere yonekaga kuroria maitho muno mabururi-ini ma Ruraya na gitaro kia Amerika ikaheana kiraniro kia hamwe makionania wendi wao wa kurutithania wira na gitaro kia Asia. Wari kuga Africa ni rarutithania wira muno unyitanire mabururi ta Japan undu na bururi wa China. Over the years, TICAD has remained faithful to its founding principles of African ownership, inclusivity, openness, and genuine partnership. We commend the government of Japan and the co-organizers for sustaining this unique framework. Kenya deeply values Japan's consistent support in critical sectors: education, health, agriculture, energy, infrastructure, and security. These partnerships have been central to Africa's socio-economic progress. Honge ingeiria mabururi maya mendekithĩtie kuhorwo njeki-ini hamwe na ũgima wa mwĩrĩ riu Africa ikionania wendi wa gukũra ruhonge-ini ruru niguo gwĩthemana na gũtuĩka njararuhi makĩria hĩndĩ ya kĩng'ũki ta gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagũmĩire thĩ yothe. Kuona Africa niyo kihumo kia indo nyingĩ iria ihũthĩkaga iganda-inĩ gũthondeka indo, atongoria kuma gĩtaro gĩkĩ nĩ mahũrire ndebe mũbango wa kwagaga kwendia indo ici na ũingĩ itongereirwo ikĩro nĩguo gũteithĩrĩria gĩtaro gĩkĩ kwĩrũgamĩrĩra wega rĩrĩa ciendio na thogora mwega thutha wa kuongererwo ikĩro. Africa's urgent challenge is to accelerate the pace of inclusive wealth creation to eliminate poverty, create jobs, and restore dignity. This requires correcting the entrenched imbalance in global trade, where Africa exports raw materials and imports finished goods at a premium, a structure that locks our people out of opportunity and stifles our industrialization aspiration. Adinya Kameme TV letora kweni bataru wa mwage. Next, the